Goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, muthenya uria tukoretwo twetereire ni wakinya muthenya wa umuthi. Rigathi wa Gachagua na mundu ugwetwo Uhuru ni macemania mathiko ma uria wari senator etagwo Daniel Kavaranga kuria mwena wa Jegas Primary School thini wa Kirinyaga Central, Kirinyaga County. Kwina bica ici ndende mwikirire. Bica ino ya mbere ni kuona Rigathi wa Gachagua makigeithania na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Bica ino ya keri ni kuona Rigathi wa Gachagua, Uhuru na Matiang'i. Bica ino ya gatatu ni kuona Uhuru magitheka na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua, meaning andu aya already angikoni kwari na maundu mari namo, maundu maya ni mathirite. Guys, henodo deda turore speech ya Rigathi wa Gachagua o ndagika nini. Rigathi wa Gachagua higono aheo nafathi arie auga mutongoria wa bururi kana former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kwanyitanire. Iyo ni statement abia nayo. Ashoka auga atiriri, kwiko ni SHA iria watigire, kwiko ni NHF iria watigire, twarehirwo monster etagwo SHA ni gwathukanire. Amwira uhoro wa capitation, amwira mathina maria mothe bũrũri wa Kenya aria autigireire ni kwaraganite. The moment wona Uhuru na united opposition, tondu team yothe ya united opposition yuma kuria, ukamenya Ruto is done, kwisha maneno. And of course ngaro atiriri mĩario iria mundu gwetwo Kithure Kindiki araririe muthenya wa ira, araririe uguo niki reke tuke video no ya Rigathi wa Gachagua muigue uria aria mbere wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kindly subscribe na rema ndego support Kikuyu podcast. Thank you muno gyo matu na marathime for your support na baya kwa even wa kidu geto description yeyo Rigathi wa Gachagua akiaria mbere wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tuonire Uhuru to hendo wa Ruiru naona nikauga utire bulete kagate. Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani. Walimu wamefunga shule mapema kwa sababu ya madeni, because they have no money for capitation to pay suppliers. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi nzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Tumetoka hapo, mambo ya 100% transition ulipanga from primary school to high school is a big challenge. So kelele iko kila pahali, and tunajaribu where we can kusema hiyo maneno. Guys, ucio ni Rigathi wa Kenyatta, ni muigwa uria aria mbere wa Uhuru. Muthenya wa umuthi must go ndagiona toro. Kasongo ye murinanga, Kasongo ndekuona toro muthenya wa umuthi. Must go ndekuona toro muthenya wa umuthi. Lakini mwire uhoro wa Rigathi wa Gachagua kuonekana na Uhuru na makenanirie uguo ni kuga atia? O ni kuga atiriri, kirima ni kinyitanite, kirima ni kimwe. As we speak, kirima kia Mount Kenya region, as we speak, nimwe ni nyitanite, because ogimwana othe Uhuru na Rigathi wa Gachagua makigeithania makenaniire ni kuonania ni kindu kimwe na kirima thaa ici twarete direction imwe. Na nikumuonia muthenya wa ira mundu ugwitwo Kithure Kindiki arokire ambia kuga atiriri atihi agiko kwina andu ngoretwo ngirumana nao, agiko kwina andu mararuma, ni ndamohera aria makoretwo makinuma, ni ndie na huru, ni kuri na maisha after politics. Niki tondu already
Kirima ni kinyitanite, and I think Kindiki had intel ati muthenya wa umuthi Rigathi wa Gachagua ni megucemania na Uhuru. Na you cannot go against this wind area ekuo thĩinĩ Mount Kenya region. We've wino ekuo thĩinĩ Mount Kenya region about unity ya Mũgĩkũyũ. It's very important. So I megutigwo thutha megutigwo mairo nyingĩ mũno, because now we have seen that mountain is united. Oria gwatuĩka thaa ici Ruto ona angĩgeria gũka thĩinĩ wa Mount Kenya region, ona angĩgeria gwĩka atĩa kana atĩa, ona angĩgeria gwĩka maũndũ maigana atĩa, thaa ici Ruto ndangĩona kura thĩinĩ wa Mount Kenya region. Oria tuona Uhuru na Rigathi wa Gachagua thaa ici, the fact is Ruto ni eherio na mĩri yake nĩ yamunywo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Oria tuona thaa ici nĩ kuga atĩa, akimanisho aya makoretwo makĩhũra gĩthũri, wa Mombi Kururia, wa Maboco, Faith Gitau, acio makoretwo makĩhũra gĩthũri, mĩri yao nĩ yamunywo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Gũtirĩ hingo makaiguĩkana rĩ kana rĩ, mambo yao kwisha na thĩinĩ wa Mount Kenya region matikaiguĩkana rĩngĩ. Ĩno move nĩ move ĩmwe njega mũno, nĩ move ĩkoretwo ĩgĩeterwo na njĩra nene mũno, tondũ nĩ move ĩronania na kũrĩa kĩrĩma kĩrĩ, nĩ move ĩronania unity ya Mount Kenya region. Uhuru wa Kenyatta kuonekana na neutral position nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno, tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ aranyita mbaru na nĩ aratambũra united opposition. Nĩ ũndũ wa bata mũno mũno. Hĩndĩ Uhuru ekuonekana na united opposition, remember Martha Karua aumaho nĩ ũndũ wa Azimio, Kalonzo Musyoka very important, Fred Matiang'i very important, na kikosi gĩothe kĩa united opposition kiuma hau very very important. As we speak kĩrĩma nĩ kĩmwe, as we speak kĩrĩma kĩrathiĩ direction ĩmwe, mambo ni mwecheche. Ndogo Thomas go kwisha maneno, maũndũ make nĩ mathikwo na makinya make nĩ mathikwo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Tũmakinya tũrĩa ageragia gũtwara kũrĩa nĩ twathikwo na ndakaiguĩkana rĩngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Thank you, Doma tuna mũrathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you guys.